Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation ĩgĩcokanĩrĩirie atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩenda mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga amenye maũndũ ma bata marĩa mangĩenda magekĩrwo angĩkaiũkia wathani. Na thũ itũ nĩ ĩrĩa ĩgũtũgayania. Nĩ njiguĩte kana andũ aingĩ nĩ tũiguĩte tũgĩtana marĩtwa na nĩ andũ amwe aigua kuri andu metagwo na arĩa metagwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo teti. Ũguo tũtikwenda. Menyererai andũ aitũ tondũ mũkwenererio na cama ũcio, mũkwenererio na indo iria metameta, mũciĩtage thahabu no nĩ mũkarĩa hĩndĩ ĩmwe magakorwo haha. Odinga augĩte nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere atongoria mabatie kũiguana na kũrora maũndũ marĩa mangĩbatara ũtongoria-inĩ wa bũrũri ta kũgacĩrithia biathara nini. And you need to have proper policies to be able to ensure that farmers are happy in the region. His infrastructure, I know because I was Minister for Roads. I'm the one who planned most of these highways, all the bypasses in Nairobi, where I was knocking houses, the Thika Highway, me, even the Canal Marua was designed in my time. It's not been constructed now. Atongoria aya maugĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩenda marũmbũiyo nĩ bamwe na ũrĩmi, wonjoria, o ũndũ ũmwe na kũnina njovi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marabutia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene. Na tũgũcokanagĩrĩria nĩguo tũgĩe na document ĩmwe tondũ andũ nĩ makoretwo magĩcemania, youth nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana maũndũ mayo, rĩrĩa twarĩ nĩ twaheanire mũrũgamo witũ na maũndũ marĩa hihi tũngĩenda gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa Azimio la Umoja. Na muthenya wa muthe tukurikagia niguo turikanire tugithie muthenya wa gatano ni maundu mariku magakorwo makiuma thiini wa kirima. Nitocoka twaria uhoro wa security ya indo citu na cia andu aitu na tuga ati ni wega thirikari ire guka kana ire guthondekwo 2022 ikorwo igikira kira makini uhoro wa security ya andu na indo citu. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie mũingĩ ũkeumeria tarĩki 10 kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani kũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Raila Odinga kuona nĩ marĩkĩte kũmũvetũkia ta mũtongoria ũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩagĩrĩire kũrũgama nake. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makĩenda thirikari ĩrĩa ĩgoka mwaka wa 2022 magakorwo mataranĩirio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.